We mwega, mwerole di wakiku yu diaspora television jita kuo Jeremy Damaris. Na doka mtho nyomu dhidi na gekeno kigie muno geda uo shokili ya gatho. We mwerole di wakiku yu diaspora kure uo dhioli Korea mwena wa Germany, UK na kure uo dhe mwenye mkagira. Gaigate gai wa mwoyo arodhi inabire na kumuradhima. Nidame nyo kwa doma aligo niki Jeremy Woka we down yugo. Niki Jeremy Woka otari mukenu uli okwara we mukenu. Gaigate re de mukenu. Nore mwene gara uo gizikili ya ngano igeshi ya doge kuro gaigwa kiha kigie muno. Na gaigwa udosho kedi tohira muno gaigwa korode hoti ona digirehe ngano icio haha no kuya ikinyari mwe kwari mwe gathigateithia mundu ucio nigetha thina ucio kamuthira no thuru digihota oguo nikio ngai ahete hinyo wa ukoronge kurehera andu ya haha nigetha angikorwo kuyundu tungihota guteithania tukamateithia nigetha hihi ngai akamaruta thina ini ucio mari kana makahota kunina thina uria umanyitite thinya muthe dina rugano rwa mwini twitagwo Ruth Wanjiru kuma kuria mwena wa Nyahururu na Ruth Wanjiru ndirakurirwo ngiheo rugano rwa kindirirwo mundu uyu kana mutumio ni akoretwo akigirira maundu ini maingi muno ni tondu ni akoretwa kigiyo ni mwiri na agakorwo nginya riu ndangihota gukorwa kiuma gwa Kenya Hururu oro kiumia agathi kure mwena wa Kenyatta Hospital kure arakorwa giko dialysis ni tondu wa higo ciake ni remetwo ni kuruta wira no gatuika atiriri riria higo ciake itaremetwo ni kuruta wira ni ahetwo athie kabuku thibitari Kenyatta no ni tondu wa raini iria yari nene akiguo muno na riria akinyirirwo higo ciake gikorwo riu ni ithirite hinya wa kuruta wira na riu gatuika atiriri no athiria cenjio higo ekirwo higo ingi kure mwena wa India kaigwa atiriri na ti itheru ni tondu turi kuo ri na tondu we andu ngiheana higo yaku ri na tondu ngiruta higo yaku iheanwo ri he undu ungi ungika nigetha mutumia uyu ahote guthie guthondekwo na hihi ona ahote gukorwo agikitira mabataro maria arabatara ma dialysis oro wiki riu imite Nyahururu akaheo ikaro kure mwena wa Naikuru ati tondu nikuo gukuhiririe Nyeri nikuo gukuhiririe Nairobi thibitari nene ya Kenyatta ndirakigwa rugano runa ndega atiriri ni wega ndirureha ni njui ni ngurehire ngano nyingi cia andu marenda guteithio na ni njui ni urutite muno na ni njui ni uheanite muno ni njui kuria andu onaga ma mundu urabatara uteithio makaheana na ni njui ona ngano icio ndanareha kwina mundu no tari waruta ona ndururu we no kuo nonaga akaiga nena mbia no ndangiteithia no tondu ndari na ngore ya guteithia no inyu muthia nambe na guteithia ni ndimucokeria ngatho tondu ni njui ni tuteithetie andu aingi muno na tondu Ngai ni agaturiha muthenyo mwa mithenya ri tutoyi ni uriku ri he undu tu ugekika ugetiga ni tondu ndanyitirire mundu fulani nikio ngai adirikana na njira ino na tondu murimo ri ndukire ati urokeire uwe kana urokeirwo no uwe ona no ukire rucini ukore nduri na hinya kana ukore wi no ndu urabatara uteithio reki tunyitirire Ruth Wanjiru uria tungihota gwika nigetha tuigwe rugano rwake waigwo ni ukuhota kumuteithia nigetha ahote guthi na mbere na kuthondekwo ngai witu ni agwika maundu mega Ruth Wanjiru uka nigetha uhe andu rugano rwaku na nigetha umamenyithie thabari yaku ya mulimo waku wa higo uria ukoretwo gitara nayo ya kura thimino ikorwo na kure ni 205-720-4397 jitagwo Jeremy Damaris karibu sana Ruth Wanjiru murega eroreri a diaspora Kikuyu TV ni damu gaithia thiini wa ritwa ria Jesu murega maritwa makwa ni Ruth Wanjiru nyumite kundu gwitagwo Nyahururu na ndi muhonoku Nidenda kumurehera karugano gakwa mukaigue tondu ni njui nige kumiriria ngoro nyingi kumenya ati ni kuri ngai matuini uturaga na utwendete nie ngoretwo ndi mundu ugereire mathina maingi muno kuma ndi mwana munini ndaci no njugire ndaciarirwo ndi mundu rejected tondu kuma nie ndi munini ndiuyu wendo wa aciari ndiuyu wendo wa muciari ona ndiuyu wendo aria twaciaranirwo nao nginya hau nginyite riu ndina miaka 40 na ni ngoretwo ngiuria ngai ni ngoretwo ngiuria maciuria nyingi muno ngeuria niki kingituma ni ndaciarirwo na ngimeneka which ngeuria ni mahitia mariku ndekire no ndiroka kumiriria andu aingi aria mangikorwo magereire what I have gone through ati ni kuri ngai wombire mundu na amumbire ena mubango tondu in the scriptures thiini wa ibuku ria Jeremia ngai ni atwirite ati ona tutanombwo thiini wa nda cia aciari aitu aria matuciarire ri ngai ari na bata na ithue nie kuma ndi mwana munini o uria ndauga hau kabere ndiuwi wendo niki na ni ndakurire ngiuragia niki gitumaga ngorwo menekete uguo ni gukorwo ni hitagia gukira andu aria angi ni gukorwo ndaciarirwo ina mistake kana ki no
kuona ngiuragia ciuria icio ri ngai ndari adiganiria otoguo ndame mwira thaici ndina miaka 40 ndana kinya ngeyuria ciuria ndito muno ona rimwe gugakinya ngaga bata wa muturire no ngai noendereire kuhe hinya no challenges ciakwa ni ciathire ona mbere tondu ni undu wakwaga parental guidance ni ndathire na ni ndahikire ndi munini na ngigia ciana igire my son wa bere form 4 na kaukagi ke class 7 na ciana icio ciakwa ni ciumiririe maundu maingi muno ni ciumiririe challenges tondu ono cio form 4 ni arakinyite ngaremwo ni kumuthomithia fio akaga fithi na tikwenda gwakwa ni gukorwo ati maundu ma thibitari ni mokire maingirira muno na ni undu ohoti wa ngai he sponsor muoete na ni akoretwo ni araugire ni ekumuthomithia so ngai no ndirathiĩ na mbere ngiumagĩrĩria andu ngamera that ona challenges cioka na maundu ta mau ngai arĩ oho kau kangĩ ge class 7 no karatindĩkana na mathomo ona nyina ena challenges rĩmwe nĩ akoragwo atarĩ cukuru rĩmwe agacoka no ngai no akĩndeithagia no ngai no mwega tondũ ona thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ kĩu na ndiũĩ maũndũ maingĩ rĩ tondũ ndiarĩ na mũndũ wanyitaga guoko rĩ no ndaingĩrire na ngĩhota gũkorwo ngĩthiĩ na mbere no challenges nĩ ciathire cikĩingĩha tondũ thĩinĩ wa mwaka wa 2010 nĩ ndambĩrĩirie nĩ gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ na mwĩrĩ ũgĩthiĩ ũthumbũrĩte ũguo ngakomaga thibitarĩ ciothe in short ta Kenya nĩ ngomete hakuhĩ thibitarĩ iria ciothe cirĩ igweta na iria citarĩ nginya igweta na hĩndĩ ĩyo yothe rĩ mũndũ ũrĩa warũgamaga na niĩ rĩ no mũthuri wakwa na agakorwo nĩ arahinyĩrĩrĩka nĩ akinyire handũ akĩanjia kũhinyĩrĩrĩka tondũ nĩ athire kamũcara karĩa enako kanini agĩkua marũni so tũgĩkorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa marũni mau na instead ya kũhona mathĩna makwa mathire o makĩongagĩrĩrĩka ndathita ngũhona ngagĩa na issue ĩno ndathita ngũhona issue ĩno ĩka-rise so in short nĩ ngomete thibitarĩ nyingĩ ngĩrĩkia cia Nyahururu ngĩthiĩ Naikuru ngĩanjia rĩu gũtũmagwo thibitarĩ ta Kenyatta thibitarĩ ta Nairobi West kĩrĩa na Nairobi na kũguo othe rĩ niĩ ndiarĩ wĩra no mũthuri so maũndũ nĩ mathire na gũtiamenyekaga ndagĩtarĩ citiahotete kũmenya nĩkĩĩ kĩarĩ thĩna wakwa so 2014 nĩrĩo ndagĩtarĩ ũmwe thĩinĩ wa Nyahururu adiscovere nĩ ndĩna thĩna wa kidneys yani kidneys ciakwa nĩ ciamburoketwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kidney stone na nĩ anjĩrire thi Kenyatta na ihenya mũno nĩguo mahote kũruta kidney stone ĩyo na ona mathĩna maitũ rĩ ngĩkĩanjia gũthiaga Kenyatta Kenyatta nĩyo thibitarĩ ĩrĩa nene thĩinĩ wa Kenya na nĩ gũkoragwo na raini nene mũno ũngĩgakinya nĩ gũkinyĩrĩrwo ũngĩkorwo we ndũrĩ na mbeca so ndagĩtarĩ ũrĩa ndathire ngĩona akĩnjĩra kidney stone ĩno ĩ handũ horu na rĩu rĩ nĩ ũra need 400,000 nĩguo ũtwarwo private wing nyamũ ĩno ĩrutwo niĩ ndiarĩ na mbeca icio na ndingĩacionire so ngĩgeria twageria kũrora kũrĩa mbeca icio ingĩonekire rĩ citingĩonekire tondũ wa mbere andũ aingĩ nĩ makinyĩte makandiganĩria ngatiganĩrio nginya nĩ andũ a bamĩrĩ andũ arĩa marũgamaga na niĩ nĩ anini na mbeca icio matingĩahotire kuona so ngĩikara o raini-inĩ 2014 raini-inĩ njĩragwo thiĩ ngauma Nyahururu ngoka Kenyatta ngerwo thiĩ ũke mweri ũyũ ũngĩ tarĩki ici ngathiĩ ũka o hĩndĩ ĩyo nacio kidneys ciakwa nĩguo ciathire cikĩwacenaga o njetereire gũkorwo ndĩ raini-inĩ na nĩrĩo rĩmwe rĩu mwĩrĩ wanjirie kũndehera thĩna biũ biũ ngĩtwarwo thibitarĩ Naikuru itekũĩigua na nĩrĩo ndagĩtarĩ Naikuru ciaugire atĩ kidneys ciakwa they have totally failed na rĩu citingĩruta wĩra rĩngĩ rĩu I have to be on dialysis na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu 2015 nĩguo ndanjirie gwĩkagwo dialysis na nĩ ũndũ wa mathĩna
ni dai kaga dialysis yo remwe gatigitheria remwe geka remwe gatigitheria na kiria he nyamu itagwo catheter iria mundu akoragwo ekiritwo catheter issue shikiadia kurega kuruta wira thini wa mwiri wakwa so ni datumirwo thibitari ya Kenyatta ringi na makijira riu no mekirire nyamu itagwo internal catheter ithini wa mwiri waku nayo ni anyendaga ngiri 16 na diari nacio so nige tuge tuke nige muthuri wako ake have nige okuoya rooni niguo ajikirwo catheter iyo tondu maguru ni maibite ndiahotaga nginya kuhuhia ndiahotaga nginya gwika atia ndekirwo nige catheter iyo ngicoka na challenges no ciathire na mbere ngikirwo dialysis kundu gwitagwo Medihill Hospital Nakuru tondu catheter iyo ninge ni yanjirie kugia na infections ikagiaga na infection garwara gakoma wodi na ni hakinyire handu riu maundu makirito ha muno ngikoma wodi 2016 ndakoma wodi mwerine wa August ni bili yo ni aremire kurihika fio yare bili ya 200,000 ikiremeka kurihika na aremeka kurihika dahona gukihavu kuhigiririo thibitari ine iyo ya Medihill Naikuru tondu besha ni ciagire na ndiramwira eroreri ati ni ndahigiririo thibitari kundu itaumaga ndatindaga ndoretwo kindu ta wiki ithatu ndirio kuu no ndi kuu ni ndaririkanaga ciugo cia Mwathani thiini wa Isaiah 43 uria anjira ati gutiri hindi akandiganiria ona ingikorwo ngigerera mwaki-ini uhana atia ndakandiganiria na ndakandekereria na niguo one of my friends ukoragwo America aiguire story iyo akiigua ati Ruth ni ahingiririo kundu gwitagwo Medihill thibitari na ndangiuma ni undu wa bill kuingiha na akihutio na agitumira thibitari yo mbeca icio ciothe niguo makihota ku release kumo hau ni ngikoretwo ngithiĩ na mbere na ma challenges ma mwĩrĩ muno tondu thĩna wa kidneys ndũngĩhota kũruta wĩra nĩ ũnogaga mũno nĩ ũnogaga wathiĩ ka distance kanini ũkanoga ndũrahota gwĩka atĩa ndũngĩnyua nginya maĩ tondu maĩ mau wanyua matirauma thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kũrĩ indo nyingĩ ũtangĩrĩa tondu kidneys ciaku citiraruta yani nĩ ũtũũro wa ihera inene na rĩngĩ nĩ ũkũigua nginya nĩ ũrenda maĩ tondu ta mũndũ nĩ ũnyotire ndũngĩnyua no ũrĩa ndenda kũmũmĩrĩria nĩ atĩ mĩaka ĩyo yothe ona maũndũ mau mothe ngoretwo ngĩgerera nĩ atĩ o ihinda rĩrĩa ndaturia maru na ndeta Ngai nĩ okaga na akarora challenge ĩrĩa ndĩnayo na akandeithia na ngauma lately nĩ ndĩra ningĩ nĩ ndĩrarwarire na ndĩrakoma ICU Medihill Hospital nĩmetwo nginya nĩ kũbreathe tondu nĩ ndacokire catheter ĩyo ĩkĩrutwo tondu nĩ yandeheire infections nyingĩ mũno ngĩkĩrwo nyamũ ĩtagwo fistula guoko-inĩ gũkũ kwa left kũrĩa manyitithanagia veins ciaku na fistula ĩyo nayo no costly tondu ĩkostaga gũkũ Kenya gwĩkĩra nĩ 80,000 rĩu ndekĩra fistula ĩyo nĩyo ngoretwo ngĩhũthĩra no ningĩ tondu my veins are very small he hĩndĩ ĩrathiĩ ĩgakwameka hana ta ĩna blockage na last week ĩgĩkwama biũ ĩkĩrega gwĩka dialysis day in the middle of dialysis na ngĩanjia kũremwo nginya nĩ kũhuhia na pressure yakwa ĩgĩthiĩ igũrũ mũno na ngĩthiĩ ngĩtwarwo ICU na ndĩ kũu ICU ndawa nĩ ciangarũrũkire kũndũ biũ ndonire thĩ ĩkĩhana ta ĩrakuru ngĩona biũ nĩ gũkua ndĩrakua tondũ gũtirĩ ũndũ ndiahotaga kũhuhia nĩ ndonaga biũ biũ my heart was leaving me no ndĩrĩ o kũu ningĩ nĩ ndaririkanire ũrĩa scriptures cia Ngai ciugaga atĩ call upon my name and I'll save you thibitarĩ ĩyo thiaga nĩyo hĩndĩ kwoguo nĩ maiguaga ngĩta Jesus na makandora makarigwo ũrĩa ndĩrauga no ndetire Jesus ta maita mana ngĩmwĩra Jesus
you have been with me all along the way. You have been with me since I was born. Don't dukadiganirie ihinda riri na ndamwitire maita mana na ngimwita rita ria gatano ngeigua ndahota kuhuhia na nginya hindi ucio ngiona ni wa relax tondu ni ona ni mathiete maga tense tondu ni monete ni it's like ni guthie no ngai akihonokia o rita ringi so ni ndiramumiriria muno aria mungikoo mukigerera challenges na maundu marito ati ni kuri ngai utatiganagiria mundu process ya mundu ina kidney failure ni very challenging na ni process ndito na ni process painful na ni process igeragiria mundu maundu ine maingi utanamba ku understand wabaga uka go into denial ugacoka ugathi into depression ni ndathire into depression mwaka mugima no ngai ni acokire agikindeithia process iyo andu aingi matimenyaga tondu andu aingi matithiaga thibitari makona what happens process ya kidney failure ni kuga ati higo ciaku citiraruta wira so wira uria urutagwo ni higo cia mundu urutagirwo ni machine koguo akorwo ni waria kindu giko kiria gikindu-ini kiu no nginya githambio ni machine so twathi thibitari to connectagwo na machine ugathecwo cindano imwe kaingiria pipe iria ingi ikaruta niguo giko kiu ki mwiri-ini waku gikorwo gikirutwo process iyo edifaga na uria kidney ciaku cirwarite no ukorwo githie kidney dialysis twice per week kanona thrice kanona kuringana na uria kidney ciaku cirwarite so ni kuga ati kuma maita meri o wiki no nginya ukoragwo wi thibitari ugithambio kidneys ungiaga guthambio kidneys kana ona uruge muthenya umwe hihi ni challenge ino kana iriku ukuremwo ni kwanjia kuhuhia maguru maku tondu akorwo ni maaĩ mothe marathi maguru maria mangĩ magathi githuri-inĩ giaku so ukuremwo ni kuhuhia na ndungĩ survive in short ndungĩ survive utari na machine ya dialysis no ukuire so ni process ikoragwo ĩnditũ na you have na gũtuĩka atĩ no ũikarire machini-inĩ ĩyo kana ũgĩke transplant na nĩkĩo rĩu niĩ ndĩrenda ngera ngai andeithie the transplant nĩguo mũtũrĩre wakwa ũhote gũcoka tu nomo hote kwĩrutagĩra wĩra tondu wĩna kidney issue nginya guthie ndungihota guthi makinya maingi uguo kaigua mwĩrĩ wothe ni unogire ndungihota kuoya kindu kwĩruto ndungihota kuruta wĩra mũritũ yani uhanaga short liter wonjete otoguo mwaigua eroreri ya Kikuyu diaspora niĩ ngoretwo ndĩ mũndũ ũtiganĩirio ni friends ni some of the family members hihi ni ũndũ wa challenge ĩyo ngoretwo nayo no oho no hakoretwo hena mwega arĩa marũgamĩte nani in this journey no ũrĩa ingĩenda kũũmĩrĩria andũ a Kikuyu diaspora arĩa marerorera niĩ thaa ici nĩ atĩ ndũkanakue ngoro ona ndũkanamake na ndũkanakue andũ na ndũkanekĩre na ndũkanagĩe na bitterness thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrona kana tondũ niĩ nĩ nyonete maũndũ maritũ nĩ nyonete maũndũ very painful ona gũkorwo atĩ ndĩ mũrwaru ũguo na andũ amwe arĩa very close to me kana andũ a family yakwa arĩa ahakuhĩ mũno na niĩ angĩona rĩngĩ me kũraihu mũndũ ngaigua rĩngĩ nĩ okĩte kana you know me around no mũndũ ũcio ona ndangĩũka gũkũhe pore cia ngai ona kana gũkũria ona nĩ atĩa gwathire but ũrĩa niĩ ndĩrenda kũmũmĩrĩria nĩ atĩ niĩ nĩ njũĩ kũrĩ ngai matu-inĩ na nĩ ngoretwo na ngĩra nginya my friends na relatives anini arĩa marũgamĩte nani ati muthenya umwe ngai angĩkahotithia na ahone na nĩ njũĩ nĩ ngũhona tondũ nĩwe wanyũmbire na ndanyũmbire atoĩ gĩtũmi gĩa kũnyũmba nĩ atĩ nĩ ngwandĩka ibuku rĩa kũũmĩrĩria andũ atĩ nĩ kũrĩ ngai matu-inĩ tondũ nĩ ma nĩ ndĩmuonete
akigeria mikiro ngomaga ukakona ni hani ho mwisho wakwa no ngai aka nyita guoko na akanyumiriria. So onayo ngikorwa na tiganirio kana wana korwa this challenge or another challenge ndukanaige mwihoko waku hari mundu ndukanaige mwihoko waku hari mundu aria mwaciaranirwo nao kana ona aria maguciarire tondu nginya Bible nitwirite in Psalms 27 ate ona ngikorwo nginya mamu wanyu kana baba wanyu aria makurehire thino no magutiganirie nginya hinde ya thina kana ona mage bata waku kana mage bata nawe ngai uria wakumbire. Oguo thĩinĩ wa scriptures in Jeremiah yugĩte atĩ akũĩ nginya ũtana ũmbũthĩ wa mũciari ũrĩa wakũrehire thĩno. Mwĩroreri wakwa ũmenye atĩ rĩrĩa waiga mwĩhoko waku harĩ Ngai ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ ũkĩraga ũgakora irathimo ciake, ũrĩ ũkĩraga ũgakora agĩgũkĩria mũkĩra ũyũ ũngĩ. So all out ore ngienda kumu encourage na ore nie menyete hau nginyete ati nima ore mwini wa rwimbo ugine ni kuri ngai matuine ni kuri na data ya nageria ndu mauthe ndakuroraga aga gutwira cira ngai ndatutuagira cira na ore aturoraga na maitho ma mundu athe agutuagira cira na ore arakurora na maitho make ma mwiri no ngai wa matuine ndagutuagira cira ogu akoragwo our God is love ngai witu ni wendo na akoragwo atwendete ithuothe kuo ndukana kinye handu ati nikitare tu nie ningereire maundu marito ningereire maundu nie ni njoi ni kuri maundu monagwo no ni uria njoi ni ati ni kuri ngai na ndatigagira wakinya ni umwihoke no umwihoke na ngoro yaku yothe utiri hindi aga gutiganiria kuri angiona mangiuga e maundu mau uragerera ona uragerera tondu ni wekire ona kana ni wekire ona no ma ona job ni agereire maundu mari maritu muno no ngai no acokire agiuka na akimucithru tondu maundu mau mothe ni ngereire ngai ndare areka ngue ona riria gwathie na kwahana fio ndumate tumanite fio ngai wakwa no okaga na akarehe utheri na ngona utheri na akandwara mwena ucio ngi rĩu kumania na hau nĩ ndatũmirwo ngĩrwo ndigwĩkĩrwo dialysis rĩngĩ Naikuru tondu nĩ yatuĩka complicated ngĩrwo rĩu ndĩrĩthiaga Nairobi thibitarĩ ĩtagwo Nairobi West tondu nĩkuo kũrĩ specialist cia kidneys so nĩ ngoretwo ngĩthi Nairobi West na rĩu nĩguo ndagĩtarĩ after kũndora na mararora fistula ĩyo ĩ guoko mararora ũrĩa ĩraruta wĩra na ĩgakorwo nĩ ĩrarehe ticio nĩ marageririe maranjĩrire njĩke transplant ngeri ũrĩa ngwĩka transplant na rĩu transplant no njĩkĩre transplant no njĩkĩire bũrũri-inĩ wa India kwoguo nĩ ndĩramũhoya athikĩrĩria kwa arĩa mũrathikĩrĩria na arĩa mũraigua rũgano rũrũ mũnjige mbere ya ngai na mahoya mũhoere ũrĩa ũngĩhota kũ support na mahoya na ũrĩa nginya ũngĩhota gũ support na fedha ciake tondũ mbeca iria ndĩrenda cia gũthiĩ India nĩ nyingĩ nĩ ndĩrenda 4M so ũrĩa ũngĩigua ahutio nĩ rũgano rũrũ tondũ ona nĩ njũĩ kũrĩ andũ a ngoro mahutagio ya gũteithia angĩ ona nĩ ya kũhoera mũndũ kũmũiga thĩinĩ wa mahoya nĩ ngũmũria mũngĩndeithia na ngai nĩ ekũmũrathima tondũ na ciugo ciake nĩ ciugĩte atĩ mũthenya ũcio here ciugo cia ngai ciugĩte that mũndũ nĩ agakũria ndarĩ mũrwaru ndwokire kũnyona ndarĩ haha ndwandeithirie ũũ no mũndũ ũcio nĩ ithuĩ twĩ gũkũ thĩ twĩna challenges rĩrĩa wahutia mũndũ wĩ thĩno ena challenge wahutia ngai so nĩ ingĩmũhoya na nĩ ngũmũhe namba ciakwa cia thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0710642305 o rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0710642305 na still ndĩna account number ya Equity Branch Nakuru account number nĩ 01 0160 19 13 0112 0160 19 13 0312 Gaya Muradime. Thank you. Wow.
Lemone de yoragia mundu tocio ena thina muingi muno no ari ona kiugara akwira ati ningukumiriria ati ngai ni ekega na no aigwa ni arafatara hinya wa ngai muno ukuru kihone ukihanika thini wa muturire wake nigetha hote ukuru agicokirio hinya wake wa mwiri na nigetha ona hote gutungata family yake ona ciana ciake na muthiru wake ni wake aigwa ni agithiri ake drain pio ni tondu wabi aria mana corona ndu aria higo ni moi maundu maria mathiaga nie ndana igona ndana ona andu magerire maundu macio muthi na kwa mundu aigire atiriri atungienda guthina nyitwo ni murimo kana ukuru na sira masira macio ni ndimu itormaga mundu athire ugatigo utari kindu ugatigo wi muhoi reke tuike andu wendu mwega andu ngai na andu akiku diaspora sirigiwe mwe yaku ri watuma dola mwe kenya ri igutuika igana watuma dola ithano ri sigutika magana matano wikwira mwana wa saudi arabia ri besiyo ucio oula mucitaga ri watuma kenya ri ringi ni ukoro ina ka value kanini kanona watuma sirigi ngirimo ya kenya ri beseyo ni gutuma mundu ucio ikoro afatara milioni nya akoro ri arafatara 3.99 kugo ni wega tumuteithie na nigetha atiriri ona ithe muthenyo mwega witwa tulikana ukimuteithia ni ngai witu agwike maundu mega na kwaramiria mihaka yaku nawe dukana nyitwo ni murimu toyo ona cina cha kwitikana nyitwo ni murimu toyo na dukana ukire ukoretwo ni maundu utakahota gwitiria ngai witu akurathime tukinyitira ruthu wajiro ni njitagwo Jeremy Damaris kuma kuba kikuyu diaspora television ngai witu akurathime na gwike maundu mega ni ndakurehera rugano wake kugwe ikorwe no hotire ikaguo ona kubariki sana tuna na muthenyo ngai.